Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Na ne gakufuka aini matogeretio ni Jerry Jesh ate irigo tugacokereria wega ta wega goko gwa Gikuyu TV tufarira ni haha kwa haha na DJ Sizzla yake ni muno ni horo cio wa marigo na tioe iyo rarigirwo atiri yari maigire ngone wa guthirigiru kingi makinira maine je marigo bananas anamukorofio kihana ona isuko Reure ona mero guthirigiru kingi makinira reure ide nduri wa gutukania yimbo alafu mena description yake roko yani akani sisamukite akani gakuhia tigabekate ukwaririria ndito muno wetha karwimbo tugathie na mbere raga mundu athiragira rwimbo kira kiraini na utaurire wa rwimbo rwakwa tatani ukamenya irigo ni theki muno makiria twacokereria kienda gwikorwo tukirehe mugeni witu na nigetha mugikorwo mukimumenya muthe ari shabiki finest KF Fun Friday mwirari akoretwo agitwirorera miaka karundo na agaikorwo agituonia wendo urethi no twende gwikorwo tukimuonia wendo tumwire ni tumwendete na ni tumutagurite na njira ya mwanya kogo kwa ihinda riri ladies and gentlemen mwana makiria gentlemen terenteren introducing for the very first time at Gikuyu TV karibu sana wapi shangwe na get Beba shangwe na vigelegele welcome na wakinya goko wito sit down how are you doing uko aje ebuzunguka ya mugeni tutagizunguka ebuzunguka zunguka tena ala wewe shohana atea ala italaba kugo ndio ndina korora digakona ora mugeni witu nende murorire abatikane na kamera DJ nende murorire digatiri idu tukote na gadena niki deigira ni mumenya deiga haidu mugeni witu karibu sana situkwende tena tukagutambura andi mwendete muno uraigua atia gukorwo wi guku studio cia Gikuyu TV muci wa hakwa haha ketuge ndimukenu muno tondu I think ino ndio TV ya mbere ndambia hongera kwa Gikuyu TV niguo yes wow na ithuĩ tũgaikorwo tũgĩtĩka mũno tondũ ũkĩte haha nĩ gũtuonia wendo na ithuĩ tũgakĩhoka wendo ũrĩa tũgũkuonia rĩ no ũkorwo ũgĩfeel tondũ nĩ tũkoragwo tũgĩtĩka mũno rĩrĩa tũroka haha tũtireyarĩria mũndũ arora thimũ yake nĩ arona rwĩmbo rũu nĩ rwega DJ Sizzla unatupeleka vizuri Rosemary Kare keke ukamenya ũrĩa ũreka rĩ nĩ ũrakenia andũ mwĩroreri ũyũ nĩwe mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũmwĩrĩte rĩtwa no tondũ akĩrĩ haha gĩtũme tũmũmenye rĩtwa ũrĩa oĩkaine na rĩrĩa rĩ harĩ ũguo kũrĩa ũguo kĩkĩigua kwĩna huduma ũragĩthiĩ kũihũria aikara yes namba ya thimũ na ũkanyita thimũ ũkĩenda tareke tondũ tũkũmenya makĩria rĩu kũgera kugagĩrĩra gwa point andũ ta ithuĩ rĩ mũhigo wa Sizzla andũ tũngĩongerera kaya na tiga mĩario ithie mũroreri wakwa tondũ drama invitete othe othe nĩ tondũ majindoreire hama rĩtwa rĩtagwo Kenya Bien Official nĩ wa mũndũ ũngĩkĩenda kũhe wĩra nĩguo tongere accountant bado nĩguo tĩtagwo Rosemary Mwĩhaki wa Njũgũna na Njũgũna nĩ baba witũ nĩ dadi na rĩu ũkaigua makĩnjĩta Romange Willis nĩ William Njũgũna bado wendanirie na dadi koguo ownership yakwa yothe for now yes Ego Sizzla kibande tigecenjie Romange Romange by the way Romange
Romanju nilitoa Dahirode High School. Wow. A big up sana watu wa Mununga High School. Salimikeni. Ne Rosemary. Oh, hena ro. Na me ma. Juna. Ateke. Ona damenya omuthi. Romanju. Oh, gwirete jitawo Romanju Willis. Oyathe marito mangu. Wow. That is nice. Yeah. Na rĩtwa rĩaku nĩ rĩũĩkaine mũno makĩria. By the way. Ena igweta. Na karĩ atĩa rĩu accountant rĩ na wĩ kũrĩa mathabu-inĩ rĩ karĩ atĩa wĩkaga andũ nĩgetha makũmenye mũno. Bethiri huwa mathabu matimenyaga. Mostly Monday to Friday ngoragwo ndĩ on official work at KMLTTB. Wow. Hau nĩ tũthiraga na kũhe andũ license. Okay. Arĩa mekĩte lab ya matũthimaga. Okay. Yes, twĩharagwo upper hill. All right. Then weekends rĩu nĩcio nganyonekaga mũno. Nĩcio ngoragwo ngĩmathondeka, nĩnjĩkaga makeup. Koguo rĩu makeup nĩ kuma ngoro-inĩ nĩguo gũthomera. Aca. Nĩ kwĩpaga andũ. Ndĩ painter. Nĩ kwĩpaga andũ. Ũcenjia. Okay, tora rĩ. The Rosemary. Wana ngari njĩru. Nĩguo. Koguo nĩ ũka-glam andũ wega biũ. Yes. Thank you so much. Na bado ngwĩciria ndikĩka tũkuga nĩ wĩra kana nĩkĩ tũtiũĩ tũkuga atĩa no DJ ũgĩthaka indo iria njega tiga no harĩ itamenyete indo iria njega nĩ ũkuona ũ Romanju. Rĩu no ndacutire na ngoro ĩmwe. Ndĩrutĩire tondũ ndendire rwĩmbo rũu na ngĩenda mũini. Okay. Salimia. Nĩnaga wega. Ukithimika sana Salimia. Ngoma zako ziko juu. Yes. Igana rĩa ngoro igare. Indo iria njega nĩ iria nene gũkũhana. Kĩndũ gĩothe wona kĩega. Hatirĩ na mĩhere o mĩingĩ. Ahora ni ndĩratara. Sisi ũrĩa ũrenda kuga. Akorwo wĩna gabete haha ũrenda kũhe na ndiramenya. No kugabuga atĩrĩrĩ. Kũringana na rĩu atĩrĩrĩ. Indo iria njega nĩ iria. Rĩu haha ene rĩ. Nĩguo kũhana. We, hii ni Kanairo. Nĩrũtutiugaga. Ũngĩona mũndũ ũganĩte umĩra gĩcagi. Nĩta mĩaka ya mũirĩtu. Tutiugaga. Just be quiet. Inalingana. Tũkorwo twahũrĩirwo nĩ mũndũ uko wapi? Ũraiya kwa nini? Bas. Kamba ũkamenya nĩkĩ. Potential nĩ ora. Nĩ ũkwenjenjera nĩgetha ũmenye handũ hau. Ndamwĩroreri no tokorwo tondũ ndĩrorire na kũria. Kwĩna me behind. Ena mutual friends. Ena mutual friends mekũra akuonia no ũndũ wa morĩria. Thank you mũno makĩria. Na nĩtwagĩkorwo tũkĩmenya Romanju Willis kidogo no twende kũmenya hihi ũkiumĩte county ĩrĩkũ na angĩkorwo no kuo wĩikaraga kana hihi nĩ ũgũkĩte matawa-inĩ. Nũcio wa gweta county. Nĩtũrenda kũmenya makĩria tũkũmenya menye. Koguo niĩ umĩte Naivasha. Okay. Naivasha rĩ itũra rĩtagwo Mũteithia. Na andũ a Mũteithia mũgeithĩka mũno. Ngwĩciria nĩ mateithanagia. Mũteithia. Usaidizi wa ngawĩre ũgĩkoragwo kũu. Kinya Mũteithia. Center ũrĩrie kwa Mĩrĩ wa Mathirebu. All right. Tũita Mĩrĩ wa Mathirebu. Okay. Gwĩciria warĩ mũndũ wa mbere gwaka na Mathirebu. Koguo ithuĩ twarĩtonga. Na tũgĩtonga. Ũngĩũrĩria hau ũkuonererio wega nĩ harĩa mbere. Okay. Na koguo ikaraga gũkũ Nairobi. All right. Kuo tũngĩre. Andũ a Mirema nĩ ũmerire nĩ roka. Othe nĩ moĩ. Mũndũ ũtoĩ. Ona andũ a Naivasha nĩ mahũrire thimũ. Ona andũ a Naivasha. Kila mtu asalimike sana. Sawa sawa. Kuo hau haitonga rĩ. Andũ arĩa me harĩa ũguo marenda kũria kĩũria rĩ. Mebange wega na kĩrĩa. Ũrugire mbere ya ndarama. Ũhandire mũkũri ũmũthĩ. Mũkũri ũramenya nĩ mĩhere o mbere ya ndarama. DJ Uti rĩ. DJ Uti kasi nĩ anjũrĩra atĩrĩrĩ. Niĩ kare. Romanju. Na kĩũria kĩrĩa oria hau ũguo ikĩũria rĩ. Yes. Ngũkĩũria thaa ici no ngĩũria. Next step. Reke tũmenye atĩrĩrĩ Romanju wĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV tondũ nĩ ũtwĩroragĩra na ũgatwandĩkĩra hihi angĩkorwo nĩ rwĩmbo angĩkorwo nĩ atĩa na you are my personal friend if I may say. By the way nĩtumĩte kũraihu mũno makĩria. We share the name. Imagine na DJ ndekũrũtĩte ũguo ndangĩ
kuona atitoretwo Rosemary hau no kuona no hana bare nati yake ratu ikwe kabona igikarire na hayo by the way nekugete Tari tumenya terere ndiko ndawarie muno atandwambia kununa no nugure nginya rucio riu tukwenda kumenya Romanju ambie kwirora Gikuyu TV ri muno makiria tafarira ya hapo hana niki kiu gya ku inspire uguo utwara na ithu ikinya wa ikinya reke njuge officially ina miaka iri wow na hĩndĩ rĩrĩa ndambirie gũka karaoke ciaku karaoke na ũcio no endagia kambuni ĩno mũno ndũrĩ kũmĩgwata handũ warũga mĩaka ĩtano nĩ makuongerere mũcara mũnene witũ geithĩka tithi ndauga ndũtigaga MC Rosemary wahakwa haha nĩguo na ngĩenda mũno kũmenya ũndũ ũkenagia ũguo nĩ hau ũthiaga na ngĩambi kwĩrorera na ngĩkena na rĩngĩ na mũrĩa ngona mũtukanio ũcio wa nyĩmbo ngona nĩ mwekĩraga Salimia ngona mwekĩraga Sakina ngona nĩ mwekĩraga Jesũ wa mama tũgĩthiaga tutura nĩguo na ciothe wambatanĩtakuĩte ona nĩ ũkĩmathakaragia magĩthiĩ kũina nyĩmbo icio na nyingĩ tũgakuona nginya kũu ũguo ũkĩgwetagwetwo ũrĩkũ Joy wa Macharia Wanzia Sani yeah hena makeup hena status yake na ndiaga nikiara kumugweta tagote mahali nake baile okay ni hakite andu ingi mugwete tiga kuhe mugwete ihinda riritu ndenda mugwete masizla nikigai gwete kiri ari mwe no mwini kwa dogo okay ni ndo wa mahinda niko kigweta niko no gituira haya nigetha tuikirie Romanju hena andu wira murata wa andu ingi muno no kwina andu aria very close no na toria mundu igaga nuclear family niyo ingenda ugikorwo ugitambura tondu nijini marakwirorera ni makuonire ni ukumerete umatambure nuclear ni ugucoka geithie riu kirende nona ni ugucoka geithie kirende no ihinda riri tambura andu aria very very close to you kana ni arakuona kana ndarakuona so no tugenya bekithie dadito okay tondu kumeria mami atutigire ndekaire tukaiga no aroma mahiga hauraga ndari atutiganiria I salute you sana William ndo atutiganiria yes joke geithie my mom na mom ni mutambũrĩte tondu ndoe girlfriend ya daddy wewe kaire tukamiji Edo so right Dikana ni mtawira-ini my sister my one and only sister yes Betty Betty Njeri na ka brother like toge gwitwo Edu wow acio kiri ni family my aunties my uncles mugeitheke ni mwendete na shosho witu mutumia urasharia mami witu ari haria nyamururu wachiaje mami ageitheke muno makitheke ni mwendete mena guka sawa sawa ndacothereria wabici ya DJ witu ndirona Salim Young ribone indo iria njega ni ene ni na gwiciagia egwithia wari Sarafina Salim okay yes okay ni ni joy ni boyo guthaka na ina rugirwa Joyce wa mama ugeithitio ni ruriku kama umufatari na nitukumuna gikatwo kumwendo ucio koguo tobe tuikirie nituracokereria ihinda ritari cio twina Romanju Willis Rose yes twajite kiri na ruko indo ijaga nema nishirie Salimia iwe cire ngoro-ini neire hinya muno kuma wenda gukwĩrwo manini na ndokoiga nĩngũcokia ingĩenda kwĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai nĩathũire no harĩa thĩna tarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginya ngĩ nenda kũrora nganiĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩ itamenyete ihinda iria njega nĩ iriene tiga no harĩ itamenyete ihinda iria njega nĩ iriene Kanyundo Shida
Uoro ingegeragira ndamenya ati ni wathire na wathire ukihika kungi ona twana ni wageire rere gakinya kwa ngoma ire ngacino ringi na maria ngeragira ndithi nyona gatari maiganu nenda kurora ganie ngona tangarigia nawe tigano hari tamenyete indo iria njega niriende tigano hari tamenyete indo iria njega niriende ithiria kadito uri subukia ibuku ria Ngai riugaga Ngai ni murianiria nende agakinyaniria ciana waganu wa maithe mao ni ata baba witu ekire uyu nduraga ndihaga na kwenda muno ti mahitia ningetonie nyiki mwihia nenda kurora nganie ngona tangarigia nawe tigano hari tamenyete indo iria njega niriende tigano hari tamenyete indo iria njega niriende na make mari magigi edirikanaga muthenya twari othoni twamenyanire na mubatari Kamau DJ Caesar twamenyanire na mubatari Kamau gotira weriraga agethe tagecoka gitumi ndiamenyaga koragwo mwenda njerũ gotiria narua ngĩigua aigetwo nĩ Zainabu etagwo Kadaya mijine kuhanyahanya Roma Juiris awagethaka Roma Juiris awagethaka DJ Caesar, the scratch dog. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Yes, asante sana hata kwa DJ Sizzla. Na leo iko tukibwa nyimbo shiganona. Tugashokereria haha kwa haha. Goko ni Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Ni hujetaga MC Rosemary Kareke ya Remda Chess, the queen of karaoke, the queen of the mic. Ndio kaga ndio waikajukaga na kada tondu gwake ino ya mundu mwethia giroke. Kutuka. Ndia giroka. Nego. Yes, na kwa kitu sawa DJ Sizzla kana the scratch dog platform ilishio the request not rather cannot rather get request Nego. Tunarumbaji mmoja ndio hata kilia kwa. Oh yes. Yes. Ano guest. Shabiki finest. Nego. Yana miaka hiyo? Haya. Oh, gwira gweta miaka ya age. Dani mo amenyera ko. Ni kia kimaka hii? No, kwa miaka hii. Kia kimaka hii. Ni baby girl. Ni baby girl. Yes. Tano wagithio ni Benias Nyambura. Ndagithika muno Benias. Nauga ni umuhanaga wega piu. Ningumuonete. Ate luku yako ka makeup kana kuanga chonjo kabisa. Thank you. Yes. Na mundu owe Toshiko Kenya pia alikusalimia. Nimesalimika. Na shiga kwa. Shiga kwa. Ndagithika muno. Shiga kwa na homecoming. By the way, onashika mundu witwa Romanju tariki ni November 13. Yes. Ndio alikuwa tukikumagaria emwe kwa emwe nginya itura riake. Nyamuteidia. Yes. Everyone is welcome actually. Okay. Yeah. Nigetha tugithie Kaigenda ndivitu. Kigucagia kirathimo. Ame warathimo turi arathime. Niguo no kinya tukumagarie. Tigagote para. Tugagukinyia kwa kweturare. Nĩngacokia ngatho. Niguo. 13 mwezi shika. 13 ni Saturday. Mwezi wako kwa Saturday. Yes. Yes. Na tuli haraihu October ya kihana riu muthini gatagate wa mweri wa October November ni next month. Yes. Kwa mundu akienda gwikorwo agigutwara kwina WhatsApp group ciria na no makuo
makuone nigetha hihi ona Facebook wicio no kana social media pages witaga atia I think ya Facebook ni Roman Jubilees. Okay. Hari uko Instagram. Yes. Roman Jubilees. Na nende page ya kwa makeup Gram by Romanju. Alright. Na ni dreda kuikiregea Deca by Romanju. There ladies nowadays. Strength of a woman. Na bado de haya TikTok. Ndio nataka video kagi. TikTok. Ndio kama keneri. Eh mama, but if you are a TikToker, DJ ni ale grema unduma. Agiota ndio na family. Nego. We. Tasoka. Yo kaine brother. Nagishoka. On how TikTok no Roman Jubilees. So I know how to use that name. Ndio wa mundu ngioka kujera na ihenya. Ndio ona ni kurigane ngo. Ndio kali no kana adakiugire no simire kali hakiuga kali no simire. Niguone ko mundu da kumaniririo. Wega muno makiri. No ni ona mbisa ni. Wale kuna mbisa no yes. Kainya. Yes. Nitukoragwo na register ya o muthenya na tukoragwo tukihariririo ni Grace wa Naivasha na Romanju lituonaga ritwa ria ku Romanju Willis Rose Romanju muthenya yo ngiro Romanju nduri waga no muthi ni byo gukora ukimithoma hihi mundu aiguaga ati agithoma register tutiui ni andenda ngamba kumenya ndamithoma nguigua kimithoma tukikora tugithie na mbere hata kuheo wa mohoro ndakwira so ngekira group ine by then tore group ya haha hare WhatsApp ukienda kwa ndo no ari na Rosemary Kare yes Shabiki na Shiko Kenya actually hare wo Dallas Shabiki finest fun Friday register rai domoni ni Roman Jubilees tukabia no wewe kore uororaya to Shiko Kenya gona John T Suzy Boy gona Brenda John gona Edua Medine Idewa Franklin, Mark Adams Nyaga, Ephraim Wamae, Munene Murasta, Bede Munene, Eidekane Goy personally. Wow. Steve Wamoro, Michael Mo Shage, Shiroga Saika, Jeriwa Kahuwa, Wainina Diwainu, Yori Wabitaidia, Abi Jerry, Abi Deka, Test Kenya Jui, Sam Push, Samido, VDJ Chris. Hena Jane wajiko sunset onore amunana wito kaya kaheju Ande muleta repoine ro mwajini riko ona ni romwe kana shane sene Helen Nyakiada Jerry Crave Gona Michelle ile kama Michelle my friend wow Simon Wageka Rita Abi Eduardo Jomo Maina Silva Jerry Sue Koigiwa Mangu Raquel Duta PK wa Msoga PK ile kama ndio muwe tirani crash PK ndio hivi ona kuko yandikire ndomeri jatia no ke studio ithemewe na Ibrahim wa Mai akijira kwa hatia la ni mandigo ile hau itatigera wedo Kama mshamani metikira ndemo yote twashagura jabdeno ni haha niho by the way na make Alvo Gracie no mwene guthondeka register no wow gauga ni thegio gero Roman Jubilees salimia Kare na DJ sana na request acheze wendo mururu rwa Joy wa Masharia fitting wanjasali Shonera tako agitikia pere ifikie hari ndokere niwe wogera hapo ndikito ifikie Shiko Kenya akiwa Dallas alright oh yes thank you na tuiga gikuyu yaku gi sawa hihi ni weciria no urute wira wa utangathi kana kaundu ingikiheo ngithura aya ngeithia munene witu inde kama ore na juke ingikiheo kamweke kaundu ngithura sawa Yes. Mwira Mokigaki gakuruta wira guku definitely aya Mako de manager ni andikanire kama ndo na mathano maragikundera na no nyende Romanju wekanya gaka ugeithie mundu wothe gukwirite ugeithie Beth Nyambura ni megukwiraga please salimia mimi akaro kui megukwiraga
Yes. Aha, koguo ngeithia ndrona haha thimũ-inĩ yakwa ihenya nĩguo hena shiko ko harĩa gĩkomba atondagĩria indo cia XUK nĩ ndagwĩthĩte by the way nĩngũka nĩ mbara ngona Angel Dancer ngona DJ Max augire egũkũ katika nĩ mũmwĩtaga DJ Max ya mix ĩmwe haya ngona Elliot ngona MC Mdomo mingi ngona Michel nĩngũkũithĩtie Faith Kanana Eunice thikamũmeru kangĩ hau kega takĩ Belias Jerry Crave mtoto wa Mhesh comedian Winfred Murege salimika sana Shiko Kenya Magi Waithera Jani Sani na geithie adoreta thoma nao muno Sara Njoki ari desk yakwa wow na kana ndwari mwaganu geithie andũ a South B tweta turia South B no turio haria Mukuru Kayamba msalimike sana ni Bwexi ndo ndo ashabiki turuta nao wĩra acio nĩo manjũyaga mũno tũthiindaga nao kuma Monday to Friday kuma 7 nginya 4 kana 5 alright yes ni ati na wakama Pau nini kiorogo Paulashi wakamau Jackie Mathia Felistas haria Feli Beauty Karokoi makeup artist Tanie Trace Waithera Magina Serian acio nĩ tukoragwo nao hamwe Magalde na Girls Club nĩngoragwo guothe na ngakenera Ngai nĩ ũhoro ũcio tondũ nĩ ngoragwo njĩkĩranĩirie na ngoro na andũ na nĩ wendetwo mũno makĩria no tũrie ngũrwe baite kuma rĩrĩa twamenyana ona ingĩkagĩa mbia ti wothe Kaido kareke jeje nĩguo yes haya ningĩenda gũkũria DJ Time na geithie mũndũ ũrĩa ugaga nĩ mũndũ wakwa salimika sana ndagithika people peace atĩrĩrĩ nĩ ndona gastailo ga kũgeithania angĩkorwo nĩ wĩtwe wakwa geithĩka ndagithika tokio tijo kĩgweta rĩtwa ĩko nĩ ũĩ unaweza kuwa anasalimia mtu sio wangu ndio wenyewe nyonaga wĩkĩrĩte majezi mehoi wĩ team Chelsea woo Team Blues Chelsea damu alright you are a footballer tukirikagĩrĩria ndio ndio ndahirwo ndĩ high school leo ndahirwo nĩ gũkire Dare games captain wa House Ndov wow yes congrats na ngera youth mutigacagũra kĩrĩa mũreka alright tondũ na niĩ nĩ ndũkĩte meithi na nĩ rutete kũndũ twarogotaga maratathi ũgacagũra marĩa mauma ofici o ũrĩa gĩko gĩoka ũgacagũra maratathi ũkanengera mũnene na gĩko mũkaiga kando koguo ndũkanacagũre nĩguo yes ũkanacagũre wĩra nĩguo sawa thank you mũno Romanju Willis Rose nĩ twakenio nĩ wekana ta DJ yes nĩ ngenete mũno na tugatĩka tũkĩgagwĩta rĩngĩ hihi no ũgoka ona rũciũ kana mũnene ũguo akĩigua agĩkorwo agĩgũtukania gũkũ Gĩkũyũ TV-rĩ no ngĩende mũno na njokie ngatho nĩ ũhoro wa ma koguo karibu sana na ũgĩkiumagara ũgeithia andũ a mire kana tũgũthiĩ na harĩa ũguo karaoke twathiĩ terminal 4 ĩni harĩa ũguo Kiambu ĩni tũrathiĩ tũkaine karaoke dezo na Papa Wemba papa lolo nona wapio nĩguo mwĩroreri witũ na gĩkeno mũno makĩria na nĩ twagĩa na ihinda rĩega mũno na Romanju Willis Rose twamũmenya makĩria onake agĩkorwo agĩtangatha gũkũ gwa Gĩkũyũ TV hihi next time nĩwe thiĩ na mbere gwĩkorwo ũgĩtuonia wendo na mũmenyage nĩ tũmũhoyagĩra na tũkamũcokeria ngatho tũtioyaga ũndũ ũyũ na ũhũthũ ona hanini. Thank you so much. God bless you. God bless our country Kenya. To my producers mũndũ wĩtwa Joan na Masimaina, I salute you big. Nginya mũthenya wa Monday niĩ mũnjĩtaga MC Rosemary Kare KRM na Chess okay na nene the queen of Kara okay ama the queen of the mic. Tushemania terminal 4 kutoka hapa. Yes, na nimekijita VDJ Sizzla kana the scratch dog. Toimo hatu na nimeno hata mino follow Chikiambu karaoke night versus Mugithi versus country. Kuna Romanju Willis kalia tugoge koti. Aya, ala, ndio wengine wana host. Tareke tu na program wa chikoni tunaona na we hamu ngo rwimbo ini ru. Yes. Ona ndio wamathondekaga. Ndamathondekaga na Julia rest in peace he mwanake ucio twashutire nake okay ni apastire wanauma mahega hauraga yes
sawa sawa nitulake withwa muthenya uyu kinye ngena mundu nditaga wakwa niguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra nayo agokaga thũa niguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra nayo agokaga thũa thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩa cama Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgikuyu.